Rushine kiroko tene tucerete itura-ini ria Lafura, Kieni, kaunti-ini ya Nyeri. Guku turacemania na Ephantus Michuki muciĩ-inĩ gwake. Michuki aratwĩra arutaga wĩra wa mĩako, no rĩu atindaga o muciĩ gwake. Gĩtũmi kĩnene atharĩkĩirwo nĩ nũgũ na cikĩmũguraria guoko. Nĩ ũndaigire guoko kwanyitwo rĩmwe itanarĩkia kuohora nyoro gũkĩnyitwo rĩmwe. Ndekĩo ni ndiacokire kwĩmenya rĩngĩ tondũ kuo kwatarwo ni ũguo thakame yarahĩte hata maĩ. Nĩ ndagĩcokire ngĩtangĩkĩrwo nĩ andũ haha. Nyina Mwangi akĩndagĩkĩra kĩnjo haha na gĩcati nĩ ũndũ wa bleeding ya thakame. Ngĩcoka ndagĩka ĩyo ona ndiũĩ nũ wetire mũndũ wa Gĩtahi my friend. Michuki aroiga we na famĩlĩ yake makoretwo magĩikara o haha kuona rĩrĩa kwara wĩra ũkoragwo arĩ kũhĩta njogu na kũrira nũgũ itikamagere ngero kana ithũkangie mĩmera yao. Ona ithuĩ tũkĩmaumagaria tũkoragwo twĩna guoya mũno tondũ no tũcemanie na njogu icio kana hiti icio. Rĩu ciana no cikorwo ikĩaffectwo nyamũ icio ta therũ icio irĩra ciumĩte kana hiti ici iraumĩrĩte kũrĩ iraumĩrĩte o rĩu. Rĩu nĩwona ciana itingĩthiĩ cukuru, ciana ithiaga cukuru icereirwo na ikinũka hwaĩ-inĩ no tũkorwo twĩna guoya tondũ no cikorere na kũu bara cifahamio ni nyamũ icio. Tondũ njare ndĩhotaga kũruta wĩra, niĩ nĩ gwaka njakaga na mahiga. Rĩu kuma hĩndĩ yothe niĩ ndindahota kwĩrutĩra wĩra. Rĩu ona nĩ gũteithio ndeithagio nĩ andũ. Akorwo ta my neighbor, ta mwana ndĩrarĩhirwo nĩ mũrata wakwa bithi cukuru. Mwaka wa 2018 thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS nĩ ĩrĩgĩte gũthamia njogu 21 kuma rũnyanjara rwa Sorio thutha wa nyamũ cia gĩthaka kumĩra na kũmakora kũrĩa maikaraga. Nĩ njogu tondũ cioka rĩrĩa irio ikĩrĩ mĩgũnda, na nĩ njogu nĩ kũnina ĩkĩninaga tigũtigia. Koguo ici ingĩ nacio ciũkaga nĩ ũndũ o toguo ndũngĩkiuma ũtukũ, nĩ tũkũigua rĩngĩ kĩrurumĩro hau mũciĩ. Rĩu ndũngĩkiuma nja ona tũthondekaga kahinda o nyũmba mũndũ agagĩthiĩra kĩoro tondũ ndangĩkiuma nyũmba ĩyo. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Lafura marauga maraikara na hahũ thutha wa nyamũ cia gĩthaka kumĩra na kũmakora kũrĩa maikaraga, kuona rũnyanjara rwa Sorio rũtirĩ rũrarĩkia kũirigwo. Moke mũthũngũ ũrĩa ũrĩ harĩa airigĩre nyamũ ciake icio itũthĩnagia gũkũ. Njogu no tura akorwo ko no koteke no nyamũ icio no ithamio tondũ ciathamio rĩ nĩ kwehera haha makora matiko gũcirigĩra ũguo turauga rĩ nĩ cithamio cihere hakuhĩ na andũ. Mbica ĩno ya mĩrũthi ĩrĩa yatambaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩrĩ o kĩonereria kĩmwe kĩa bata wa nyanjara ici kũirigwo. Look at lions. This is Nyeri Nyahururu Road. This is Nyeri Nyahururu. What is it? Ũrĩa warĩ minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Penina Malonza nĩ erĩga gwĩtwo nĩ mbunge nĩguo erethe mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩnayo gũtigĩrĩra arĩa maikaraga hakuhĩ na nyanjara cia nyamũ na mĩtitũ matirĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ. Malonza akĩrĩra aikari aya atĩ thirikari nĩ ĩkũhũthĩra mirioni 800 kũrĩha arĩa magurarĩte kana mĩmera yao ĩgathũkio nĩ nyamũ ici. Kinya rĩrĩa ndagendirie kuoya rĩ ndacokirio kũrĩ Chifu rĩngĩ akĩnjĩra thiĩ warie KWS. Ndathiĩ o kwĩ KWS rĩ twaria nake rĩ anjĩ indo ta icio rĩ mũthuri kauta igua ndakwĩrĩ kĩndũ ta nyamũ ta nyoka nduru indo tũngĩhota ũikare nacio itirĩ ha rĩu ndiakĩminwo hinya niĩ ngĩkirĩra. Nĩ njĩte gũkĩmoria atĩ kũndũ gũkũ kuma rĩa ndarĩrĩirwo irio rĩ ndũraga gũkũ na mĩaka almost 10 years. Kaĩ wabici ĩno ĩtakĩoparĩtaga ka mũndũ aribota aigua nĩ aribota no gũthiathia no ndacokagĩrio riboti. Rĩu aikari a matũra maya no kĩrĩro mararĩra kuona matũire ona mateta no matirĩ mateithĩka, na kuona hati nyanjara ciothe cia nyamũ cirigĩtwo rĩu aikari maroria rũhonge rwa nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ rwa mĩtitũ matigĩrĩre atĩ nyanjara ciothe nĩ ciairigwo nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao ya o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Maina wa Macharia.